Matheri abatiĩ gũkorwo agĩkenera wĩyathi wake thutha wa kũrekererio nĩ igoti inene. No rĩu wĩyathi wake nĩ ũrĩrĩ ũyũ thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ya Naivasha. Ang'etheirwo nĩ thitango cia njũragano. No ũrĩa hihi igoti rĩrabatiĩ kũmenya mbere ya kũmũrekia nĩ atĩ nĩ anogetie maitho ma aikari a Rwanyambu mwena wa Kinangovu. O ũrĩa ahana arĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ, Matheri ndaraga gwĩtetera na kuonania gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩgarũrũkĩra. Niĩ ndahonokeire njera na ngĩra Ngai andeithie ndikaneke maũndũ mau rĩngĩ, na nĩ hoyaga Ngai mũno hata kũngĩkorwo maũndũ marĩkũ ta mau ũguo hatirĩ hĩndĩ kĩndũ tũrakĩigua gĩgĩteteka, na nĩ nyendete Mwathani. Agĩĩtetera arĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩa thibitarĩ, Matheri nĩ aragweta guoya ũrĩa arĩ naguo ona anetwo wĩyathi nĩ igoti. Nĩ ndĩrenda tungane tũke haha Naivasha tũhoere nginya andũ arĩa marĩ arata akwa, Ngai amarathime amabadilishe. Thakame ĩragwo nĩ nditũ kũrĩ maĩ. Mamae wa Matheri nake nĩ aumĩrĩte na kũmũnyita mbaru atakũriganĩrwo nĩ gũikia ihoya rĩa kũria mũingĩ ũrekere Matheri. Raia ya gwitũ acio maramũhũrire nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ matiagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩrĩa moko-inĩ mao, watho moko-inĩ mao tondũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkĩhũra mũndũ ũtarĩ na ihĩtia tondũ ti ihĩtia arakĩhĩtia. Aikari a Naivasha nĩ magwetete guoya wao wa gũikarania na Matheri. Sheria hii ambayo ina, inawafunga, inawafunga watu siku baada ya nyingine, imekuwaje tena mauaji yakifanyika, huyu ameachiliwa na anaendelea tu sawa na maisha yake? Kwetu kidogo inakanganya. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ĩno ya mũingĩ augĩte Matheri ndarĩ hatĩka-inĩ na atĩ nĩ akũheo rũtha rwa kũinũka thutha wa thikũ cigana ũna. Tiga kũgũrũ kũu kunĩku na kũgurario kũu agurarĩtio ũthiũ, nĩ arahũrangĩtwo nyama gĩtundio, no ti ũndũ ũrĩ na risk maica-inĩ make. Matheri aikirio ngono mĩaka ĩnana mĩthiru na agĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũũragana, kũnyitana kĩa hinya na kũhingĩra airĩtu erĩ arĩa gwatuĩkaga anyitire kĩa hinya na hĩndĩ oro ĩyo akĩmanyua thakame. Mĩaka ĩtatũ thutha ũcio, Matheri nĩ akundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka ĩna njera. Atuĩrĩirwo kĩoho kĩu nĩ ũndũ wa kũhingĩra airĩtu acio mũgarũ na wendi wao, no thitango icio ingĩ ciamũng'etheire igĩikio nja nĩ ũndũ wa ũthuthuria ũtaarĩ mũkinyanĩru wa mwena wa thitango. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Hellen Maina.